Asante sana Shege Wawiri Pasta mwenyewe pale Ruburi itakuwa tuandikire marua magi Todu mama bereri Mena kazi va Mama bere mena kazi va tuandikire marua magi Exactly, a very nice song Ubaru wakamono Ano okay withanagia na ando Nemuhe kodo Tuadhiete mathiko na goko ene na kubaitheri kana githunguri I think akane na kubo githunguri twathiete aicoko aikora family yo ne family ta igwitharagia nandu matira otana nandu yes oru bako bari oru baitheri metana rire metiria na kia kiria ri agukenja irimari anake mongire wega muno no irima kaingina kaingire njagwo a day before nigetha uhurukio rucio ri rekenjwo muthi njagwo muthi ana ne hakire jeci iria ikiria kindu gitagwo ngima na matumbo matumbo metawate na githungu my intestine sawa haya ngima na matumbo no anyita na mukondo okoro ni kuri macoka makagurirwo thigara anake acio ekiru kia muthemba ucio na makinywa cai na ringi riu thiku ici ni nyana ni maikagio kanyamu magithie makiribaribaga na ki rukungu na njira ekiru kia muthemba ucio na muthea ucio ahurukagio ngwicienda ndakoretwe muthea mwega mbere ya jeci ni athuri aya kasifa ni athuri ni kuri athuri by the way ona mamukora muikarite ona muri anake muikarite hamwe no ari muikia kiugo ndangiaga kuga kaundu kiundu kiho gitaramukenia na akorwo na itura-ini ti mundu ati mwende onoko no mundu kiri na tuhoti twake tone ararithia ringi ng'ombe na akona karia na tumacani ni areka atia ni aretuira na akendia no kindu gitagwo interpersonal relations agakorwo ndari maundu makwaragia na andu wakigua ringi ni mucogeri atogucogera andi ucoka ukaigua mundu uyu by the way kwang'ania ni ari na gacira kungenga ni ari na gacira guikara agicogotha tondu twa muthemba ucio no atucira tuingi agicoka agituika atiriri ni wagwa Nweka atia? Ni wagwa Yes Ni waringa thi Mekufa Na nuwe irima ritigekejwo na karagita Asa Kana mwite andu a family Asa mutiegeta katapira Riu mwethaga wanake ake Aitora Riu wanake acio ndimenyaga kiria manyuite by the but I think they had a beef even with the dead man. Yes Na mzai mukufu mari na beef tondu wa riri Andu acio aria maigire tiri Bara maigite tiri irima ri hatiru wari kiria Omenya tiriri Kaingira wenja irima matiukaga guthikana Asa matiukaga guthikana marikia Rinde jeci iri okou Na haria ndaringigua jeci era na atiriri Acio ni mekoinamia Tiri tukutwara sonorua tiri muthenya ucio wa guthikana Ndagwire jeci ongire ngiwera acio ni mekoinamia Hindi no herana gwati muikuruke riu haria irima-ini Ndigwicirwo na ndiciragio na mutumia mwene kou ri akandonete na ngwiciria ona wahetwo wira wa kurugamira irima ri no wathuire mukui ngwiciria onake ndamwendete ndamwendete onake Asa tondu ni mundu wanyu kaingĩ na kaingĩ irima rirugamagirwo ni mundu wa family kana mundu wa mwirega kana mundu wa mwirega no mareka atia mararugamirira irima no gitoru ndigukuhitha haria tiri wa riri na haria irima ria riri wanekanagirirwo iciko ithatu Ogaikia gathia haria ucio ngi akarikiriria muico agaikia irima thiini And you see the funniest thing ni atiriri Riu mutungatĩirwo nginya gĩtere nginya nĩgetha mũkĩande mũtharaba Aria akereirie ni atiriri Mutungatĩri kiaritho ũrĩa gũikaire ri acokire nyũmba agicoka haria hema-ini akiuga mwakinya ha guthecerera mũtharaba mũnjũkĩria makĩambatana ngurubu yake sometimes be courteous and good to people tondu even in death no makiri oguo mecirie ndurari mundu mwega Asa and they think of tormenting
no menya ndu mukuinda ri uhoro nasa mukuinda ri uhoro ko ndari aria watigira ri thina riu ndi aria moka gwika atia ko muthika guthikana na ndikona thiko ici by the way ri what is happening ni ati gwakinya ni uhoro ucio wa guthikana ri andu aria mena mubango mukinyaniru ri ni gukira gukano gakiugwa andu aria meguthie irima-ini no andu anini thirio kana igua akaruka ici niguo kurathie riu andu aria meguthie irima-ini some very few people na mostly by the family members yo meragwo meke atia mathie irima-ini tondu gwacokire ukimenyekana ona andu a Nairobi makoragwo mari andu a wana no wana muno wa mbere matithikanaga asa gundue guthikana kuya gicigo wikie tiri one thing they won't do that second ni gukionwo ni kwiroranagirwo muno andu ni meroranagira na kurekaniriria atiriri atari giciko kimwe riu ngamba kwehera meranaga ati turikia kimwe iciko cia mbere ri he iciko cia mbere ona wona ni gutunyanwo iria kate iratunyanwo wanyita gutunyanwo tondu urenda wikie iciko cia kuigire wiki ate wieherere nigetha ukaiga atiri ndathika Saimo ndathika uri onge ndathika ati ndamuthikire ati guthika mundu ni gwikia tiri ni giciko giki ni kimwe tu na igiri ici ni gutunyanwo itunyanagwo okarora ria kinya irima ruthuri ukona andu mambiriria riu kurugama makeroranira ano ri mutindike riu anginya mutungatiri akiuga ni ndirona ta kungiura wika ikiana kia aria mukuikagia tiri aria meguku na aria ona meguikitie no macoke tuteithanie nigetha turikangie horo gutanaira tondu ndirå mabirie gwä kororana rä nä hau kwä raga atä it has come to realization ya atiriri andu a ringi ndungi matrust nasa na gwika atia na tiri riu thiko ici ni nyonaga he jeci ikioyagwo riu harari rere ya irima riu he jeci ikaga atia ya kurikiria wira iyo nayo ndendaga itheru apana ndui ndiramenya irathie yoete kindu gitagwo mura haria iyo ora uiguaga we waikia iciko igiri wehera ugacoka riu ugathie guikara haria nigetha ukaigua gukiurio mutharaba wiha uthecererio ngiro kuria kamaikagie tiriririe njate acio matire ithako nio matuikagiria guku iro nginya ukombore jeci tondu riri no mwirora ndirauga mutungatiri igatiriri we mwakirikia munjite niguthi guikara thi mwarikia ndirio haria hema-ini reke thiko ici wonaga atiri na ningi ugagicoka ugaikona na migunda nayo ni ekire atia niyanyihire koguo ndungituika ati ni ugutwara kimumu kinene muno ki andu haria irima-ini reke ugaga no family na andu aria close na kamiti na mutungatiri kana muhiriga ringi acio nio megwika atia meguthie guthika mwacoka mwakorwo mukiri na jeci na ni wega tondu mungikorwo na jeci still no irege ingikorwo ti werenjete coke kore jeci ringi na werenjete ri igatwara tiri conorua nikuhera na tiriri niongerere indo muthuri ucio rai na mbeca niongerere indo tiri uyu haraihu muno tiri ucio uyu haraihu tondu keguo kuigua haraihu Kaguo kuigua haraihu nokote kuiguithania na andu ri ni ugutwarwo tiri ngurumbu irima ria ucio twathiite ndumberire na guku ndangura githungurire vile mutungatire iga o ne oru aria marekirio matindeka ega mura batie kureha oru na oru amagirio batire arwe tiri ucio ti munini nasa Nogora oi munini no egiro kona jeci gakireka ucio gitoero nake ni egutuona maraiga ati ni egutuona we wi hau ni ona ndireigua no wi hau asa kandu thiko kana wa guthiko ruri ko we asa aria matigirwo thina nia ni andu a family mutumia akuona tiri ari oriri ugona uyu ni St John Abulance akaringika Adera ija tuhera tware one aguire ori St Abulance tondu riu ri nduya wagikinya ni hindi ya gukiumagario no nginya mutumia akorwe hau mbere itho nginya akorwo nigetha angiguithie aikie tiri wa mbere arekererie muthe nigetha akiohore muthe arora hari uri giro mugeciria ringi kari undu wa muthe
Ogira kirona ucio oro muriri ngi 10 na nuthu. Yes. Rego korwo wi mwega. Na ria na ningi ucoke ukorwo na mundu uremenya gwa kinya ni uhoro wake. Wa irima. Yes. Uhoro wa irima. Akohe na mundu uramenya uri areka. Na ukorwo na ni wiguithanitie na human being. Wikaro uguo guku ta Antelope. Wikaraga ati wira waku ni wa kugia andu. Yes. Magwika kiundu make. Ogekwa ona ndijigwa ni marikarikagia nginya irima. Nigetha rukaneke ati rukanecirie gukirwo magie. Okorwo ni futi 3 rikongererwo. Wakaritwara kenda. Ora kenda. Kama. Ni rika ikuruke. Kanyamo rika ikuruke. Urarake utigitwo wa family. Yes. Ukaigwa igati ona kone ria thia. Hau me mai hangiuma hega. Kana kagoto. Ladies and gentlemen, introducing